yothe ya Inoro Rushine. Umuthi ni mweri 12 mweri wa Januari, muthenya ni wa Jumatatu. Gatheti cia metha-ini, gatheti ciothe. Gatheti ya Daily Nation ni wona doya na iraria uhoro wa githomo kia grade 10. Umuthi githomo bururi-ini wa Kenya ni kiraingira gikiro kingi, amu niguo tukorwo tugithoma rita ria mbere grade ya 10. Ciana iria kire KJSEA na marahituka, gatheti irauga aingi ao kana amwe ao ni mekuremwo guthie githomo kia grade 10 kiiga iguru ni tondu wa ukia, ni tondu wa mathina ma mbeca. Ndina ciana nyingi muno nyandikirwo haha ni gatheti ino na magekira nginya mbica ciao, mathina maria kuria ciana ici cietitwo na mathina ma kimuhuko maria ciari yao mena mataru. Ndina mwana uretwo Electa Awino etitwo Sinyolo Girls High School. Ndina Felix Kemani Kamau etitwo Muranga High School. Frida Kafifi etitwo Matuga Girls High School. Stephen Ikaho agetwo Gaishajiru High School. Stephanie Wajeri agetwo Gadu Girls High School. Cheryl Akinyi agetwo Kaimosi Girls High School. Quinton Mwagi etetwo Govio Boys High School. Praise Mawia agetwo Alliance Girls High School. Patrick Moiruri oyo etetwo Muranga High School, na Moiritu retwo Pamela Odhiambo etetwo Lela Secondary School. Ciana ici ciaya kwaga guthina mbere na mathomo ni tondu wa thina wa mbeca uria ugumeire kuria moimite kana family ciao. No ni ndirona haha mwandiki munene wa githomo gwitwo Bitok akirarutwo matika make thirikari heno ndu ireka wa gucokaniriria mbeca kuma kundu gutiganite, bursaries ni cigokorwo kuo cia kunyitirira ciana iria igukorwo na thina ucio. Ndeto icio ingi ni cia President William Ruto ni ararikire maine muthenya wa ira arari kuri Othaya na arerire aikia kura kuma goko Mount Kenya ndamutiganeirie, ndaramutiganiria na ndari na mubango no umwe wa kumutiganiria andu a Mount Kenya. Na araugire ndogo yanyu nake muthingine murumu muno, yakitwo thini wa muthingi murumu muno, na mwena maundu maria inywe nake mugayanaga arimo maretwo na githungu shared transformation agenda. Agenda yanyu andu akirima na agenda ya President William Ruto ni kindu giki niguo aroigire ari kuria Othaya county-ini ya Nyeri. Icio ngecia uteti-ini ati kiama kia ODM ni maracemania muthenya wa muthi gucira maundu maingi muno riri kwina ndeto cia kuhagurwo kana kweherio utongoria-ini kwa Senator ogwitwo Oburu Odinga. Na arauga atiriri Senator Oburu Odinga ndari na thina, I'm not afraid, ndari na guoya. Mundu raigua ati no ahote kumweheria utongoria-ini wa kiama kia ODM eke na rua na mituki mwakutane. Iyo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard mwiroreri iraria uhoro wa mubunge ogwitwo Junet Mohamed. Uyo ni mubunge wa kundu ogwitwo Suna. Kuratuika mubunge uyu ni ahuritwo ruhi hindi imwe, ana shamurwo ruhi hot slap na ahurirwo ruhi kuria State House, na agaria gukaira president amuthikiriirie ndamuiguire na ahurirwo ruhi no mubunge uge mwenzake ni tondu wa ki moranirie ki. Junet Mohamed eciragia ati niwe Luo Kingpin, ati ndungithie State House Junet atakuhete rutha agiko we mutongoria kuma kuria kwa ruriri rwa Jaruo. Ni tondu uri arari hakuhi muno na Raila Odinga mutigaire, Junet ni arari na mahinya meho, aronaga ni agwathari angi. Riu kuratuika gake ni gatogu, cuma yake ni roimire riko, ni muikarire muno ni uturo, ena ihinda irito muno kuria kwa ODM tondu kuratuika ati ona ndari ahotana ithurano cia nomination. Ithurano cia wamurani kwa ODM ndari ahota, we no kuheora heagwo tigiti, gugatuika ati ona githomo giake ni kirekirirwo nganja ati agire grade ya D Lenana School. Ni gatheti ya The Standard eroiga Junet Rough Ride. Icio ni tokomuramura cithirane wega na muthuri ogwetwa Benjamin Wangari kuma kuria kwa Inoro FM. Ene gorire God is good and all the time. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mungu ni mwema na kila wakati. Kiugo kia rucine, kiugo kia rucine, kiugo kia rucine gikuma, kiugo kia mbere biu kia rucine ni ngoda munoti handu ndatumirwo goko gogwitwo Macho 3
Aroma inyanya muhari wa 31, Aroma inyanya muhari wa 31, tukiuge atia tondu wa maundu macio. Akorwo Ngai ari mwena witũ ri, no ũngĩkĩhota gũtũtuma ũthũ. Twatũmĩrwo nĩ mwarimu Mũigai wa Mwangi kuma Sipili. Tukiuge atia tondu wa maundu macio. Akorwo Ngai ari mwena witũ ri, no ũngĩhota gũtũtuma ũthũ. Nĩ harĩ kweli? Ndigwĩciria nĩ harĩ. Karibu sana mwiroreri, Mwathani arathime ciugo ciake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Tabarĩra Inooro Rũcinĩ mwaka wa 2026 nĩ yambĩrĩria officially na Kamau wa Kang'ethe njĩragwo agĩthĩnjia rĩo rũtha, no nĩ agacoka thutha wa ciumia igĩrĩ. O rĩngĩ andũ na timu yothe Inooro Rũcinĩ, Happy New Year na karibu sana tabarĩra-inĩ citũ ciothe cia Inooro TV. Karibu sana mohoro-inĩ maya ma Inooro Rũcinĩ, na tũkwambĩrĩria na ndeto cia gĩcanjama. Nĩ kĩratumũkire kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ ya igongona rĩa kiumia rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua arekinyĩtie. Nĩ thutha wa etĩkia kũhũrwo na gas ya gũita maithori marĩ kanitha-inĩ. Na nĩ thutha wa rũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua kũng'ethanĩra na nyanake iria cirethaĩte na mĩtĩ ya macembe gũthararia igongona rĩu, etĩkia magĩkora handũ haceke na ciana ciao nini hĩndĩ ĩrĩa maraikĩirio ndogo ĩyo. O nĩguo gwatinda kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro thutha wa etĩkia kũhũrwo na ndogo ya gũita maithori thĩinĩ wa igongona rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua agwĩkinyĩtie. Igongona rĩanjĩrĩirie o wega nginyagia rĩrĩa mbathi iria cigũkuĩte nyanake iria cigwĩthaĩte na mĩtĩ ya macembe cikinyire, mbathi imwe cigĩcokithio na nditimũrano ya njia. Gachagua agĩkũmithia gĩko gĩkĩ gĩa gũtharĩkĩra etĩkia marĩ kanitha-inĩ. Sisi tulikusamehea, uliua watoto wetu, ulichoma watu kanisani, tukakusamehea, tukakuchagua ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini inaonekana ya kwamba wewe damu ya watoto kanisani hujatosheka. Sasa wewe unapanga na wabunge wa Kiambu, unawapatia pesa na Moses Kuria ati wakuje hapa kanisani Kĩamũria waumize sisi na Wakristo. Lakini mimi napongeza watu wa Kĩamũria, mumekataa. Aciari na ciana ciao magĩkora haceke. Gachagua akiuga atĩ matikũguoyohio na atĩ mbara ya neneha nĩmegwĩta President Mũhuru kwĩra Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩguo amaruithie. Kwa hivyo mimi nataka Uhuru Kenyatta apewe heshima, na mimi natakia Uhuru very peaceful retirement, na ako na haki as a leader kama Mkenya to associate with anybody that he wants, because that is his democratic right. Sisi hatusumbui Uhuru saa hii, tunasukuma kasi, lakini tukiona kimeumana tunamhitaji huko mbele, nitamuagiza yeye atoke retirement na kuja tusaidie. Ngai-inĩ cimbathi ciganona iria cigũtũmĩkĩte kũrehe nyanake nĩ cithũkangirio. Gachagua akĩorota mũtongoria wa bũrũri nĩ kĩrĩa augĩte nĩ harĩirie gwatũrania kĩama kĩa ODM na ithenya-inĩ rĩgũtũmĩra atongoria amwe akĩo gũtharĩkĩra President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta. Amemwambia Hassan Joho adimadi kuwa party leader ndio anyimwe, aende aanzishe chama ya Pwani au ODM Pwani. Amemwambia Oparanya aende adimadi kuwa party leader ndio anyimwe, aende aanzishe chama huko Western. Amesema ODM anataka ibaki chama cha Wajaluo. Seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa na seneta wa Murang'a John Nyuto magĩkomithia tharĩkĩra ĩno. Tulidanganywa na Kasongo tukaambiwa Uhuru ni mbaya. Akatudanganya
tukapiga wewe. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo agĩkĩrĩra nganja komishoni ya ithurano na mĩhaka atĩ nĩ gatabania gĩthurano kĩrĩ na waragania. Hatutakubali IEBC ambayo itaongozwa na Hussein Marjan, na kama yeye ndiye atakuwa arbitrator, hiyo uchaguzi haitakuwa uchaguzi ambaye sisi tutaweza kuparticipate. Nĩtũigua ũru mũno rĩrĩa tũrona atĩ nginya ciana citũ irarĩra gũkũ kanitha-inĩ cirigĩtwo nĩ ũrĩa cigwĩka nĩ tondũ aingĩ matirĩ ma experience ndogo ya tear gas. No harĩa atĩ wakora atĩ ũrageria gũthambia mwana waku maitho, arĩa angĩ megũkĩte na twana tũnini mũno makĩria, tũkorwo tũkĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa tear gas. Atongoria a mũng'ethanĩro rĩu mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ciĩko ciao cia gũthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra etĩkia marĩ makanitha-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thagio muno Werũ wa Mwangi na riboti yo kuma Gatũndũ ya mũhuro. President William Ruto nĩeranĩire gũgakorwo ahingĩtie ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ mbere ya mũingĩ ũcokete irebe-inĩ mwaka tũrorete. Ruto ũrĩa wĩhandĩte atĩ wĩra ũrĩa agakorwo akinyanĩirie nĩguo ũkamũteithia ũhotani wa tene na kũmũhe itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani, no athiĩte na mbere kũnyũrũria mũng'ethanĩro nĩ kwĩhotora kunjuga mũingĩ kwamũka thirikari yake. Kamau wa Mwangi aratindire kanitha-inĩ mũthenya wa ira na ena riboti ĩno. Rĩrĩ yatigara mĩeri 19 kamũira bũrũri ũcokete irebe-inĩ, ũrugarĩ wa kĩũteti no ũrathiĩ na mbere ũkĩambatagĩra makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ. Mũthenya wa Kiumia, President ũrĩa wambĩrĩirie icera rĩa thikũ 3 rĩa gĩtarũ gĩkĩ kanitha-inĩ wa ACK Kariki mwena wa Othaya athonjeire mũng'ethanĩro nĩ wĩrutĩri waguo kũmenereria thirikari yake ũtekũheana ihonia cia maũndũ marĩa ũratetia. Na mtu asiwaletee story. Mimi niko tayari kuja kueleza na nyinyi wananchi mtasahihisha kazi yangu. Huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura, anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi. Ruto ũrĩa ũrauga gũtirĩ kĩranĩro eranĩire gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ atagakorwo ahingĩtie gwĩkinyĩria mwaka wa 2027 athingatĩte mũng'ethanĩro gũkeharĩria kũhotwo tene gĩthurano-inĩ kĩu kĩrĩa arauga kura cigaikĩrio atongoria kũringana na wĩra ũrĩa marutĩire mũingĩ. Kama mtu atajenga barabara, huyo ni mtu ya kuchaguliwa? Kama hajui vile soko inajengwa atachaguliwa? Kama hajui vile ya kuunganisha stima atachaguliwa? Mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, tukutane 2027. Siasa sio kelele, siasa sio matusi, siasa sio kiburi, siasa na uongozi ni kazi. Ndio kada tego. Oho nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wake na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ kĩrĩa aragweta gũkorwo arĩ igeria rĩake kunjuga mũingĩ kũmũmena we mwene na ũtongoria wake. Watakuja waambie hapa ati Kasongo, one term, must go. Wanafikiria ati watalete makelele, walete fitina, wafanye vitimbi, ati mimi nikosani na watu wa Nyeri. Hiyo ni ndoto ya mchana, hiyo haiwezekani. Igongona-inĩ rĩrĩ ona kũrĩ o ũguo gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga ũrĩa ũkoretwo akĩnyita mbaru Gachagua nĩ athingatĩtwo gũtangatha mũrũgamo wake kĩũteti thutha wa gũkorwo agĩkinya mĩcemanio-inĩ ya arĩa marĩ thirikari-inĩ na ĩrĩa ya arĩa marĩ mũng'ethanĩro. Bishop, nataka tuombee gavana wetu, kwa sababu gavana wewe ndio unatuongoza. Uwezi kuwa pande hii na pande hii unakuwa watermelon. Washa tukue na msimamo ndio Nyeri yetu iendelee. Sijui kwa nini mnachanganyikiwa. I don't know. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais. Development comes because of continuity. Mambo ya kufanya leo unaongeza ingine kesho na kesho kutwa unafanya ingine, ndio development comes. Leadership is the same. Hapa, Your Excellency, we have a small problem as I call it. Hapa mtu anashaguliwa one term. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kariki Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.
Thagio muno Ngarana Kamau wa Mwangi nä riboti yo ya kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩyo kombetwo hiũ mũkarĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro rũcinĩ. Mũroreri ndũgathi haraihu mohoro nĩ maingĩ gũkũ. Mirimo ndicaguraga ndiwe gitonga kana muthini ona gutire murwaru ungikora thiini wa wodi kana thiini wa thibitari akwira ni acagurire kurwara aca andu aingi 95% mena cukari kana pressure kana cieri tware muhita rigi ni guguthomithiria studio tugakiria kirira tukoya drumeni tugathie nginya haria marigitari acio maheanagira kirira varicose veins muno werigiririe muno na wikara we active andu aikara ugomite handu hamwe ri ugaciaria maguru ungikorwo wina kaundu hena karuo he kindu kiragutura tukae kumairiria uhoro ucio nikio thiini wa tabarira itu ya uria ndagitari oro muthenya wa mwambiririo nginyagia wa gatano thinacira cia hwaini nginya thaa imwe kugia na kahinda ga guguthomithia iguru rigie mwiri waku maundu maria wiragwo ni ndagitari nigetha unyite na kinyi uhoro wigie ugima mwega waku wa mwiri uria tugaga ni kirathimo we naguo ugacokagiria Ngai ngatho. Kaguru karime igakirite kari muhu wambe ukorwo wina kioneki kiu ukione wega very clear in your mind ni uwi kuria toneti tutu na turatathi tutu tumaga metire irahuthika muno bururi uyu na andu gwikira tomatunda na nikio ro muthenya turoka gwitungumania iganda-ini maofisini ona ningi thiini wa sekta ya jua kali sabuni nzuri kama yale iko kwa soko tuthondekete kindu quality ri ithu gitukenia tukihe murimi ona akene gucokia ngatho tondu kuno kiria gwethaga na tondu tari eragwo ni muigire ni turoke tukageria ringi ithu twambiririe turi arimi ke Njũgĩ Ũguo in general kinyitanire nanie Ng'ang'a wa Njoroge Investor 001 tabarira ni wonjoria na uthunduri. Tabarira ya wathire ku ngiko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwa mithenya Ngai ni akamure gitumi giake kinene gia kumagara ni kiriku muturire ukimurituhira na akiona hihi gutiri mundu umwiciragia miaka kenda ungikorwo wathire ku au mangiti agure thabuni kana kunywa cera nyua mukawa nĩ wega nĩ twacokereria tũthi na mbere na mohoro maya ma ithaa rĩrĩ. Munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Fred Matiang'i na atongoria aria mari mwena wa mung'ethaniro ni mokirire thirikari ni kiria marauga ni kugwithia ruhonge rwa githomo na rwa ugima wa mwiri guku makirira muingi ati mena mubango wa gugathondeka bururi wona muingi wetikira kumathura. Mung'ethaniro huritie thirikari ugomithania anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo niguo kwarĩrĩria mathĩna maria matumite aciari marituhirwo guthomithia ciana. Mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki niwe wina riboti ĩno makĩria. Matongoretio ni munini wa kiama kia Jubilee Fred Matiang'i atongoria aria arumiriri a kiama kia Jubilee ni mamurikite thirikari ni kiria marauga ni kuremwo ni kuramata githomo na ruhonge rwa ugima wa mwiri bururi-ini riu makiheana kioneki kiao gia gucokia bururi reri-ini mangikayukia wathani. Kenya to the path of progress. Restore Kenya. We return Linda Mama. We return free education the way it was basic education. We return a secure country that is predictable. Si haya mambo unaona hapa eti watu wanapewa vitambulisho foreigners who are not Kenyans. Si mnajua hiyo maneno? Eti kwa sababu watu fulani wanataka kutafuta namba za kura. Matiang'i hamwe na atongoria angi a kiama kia Jubilee mekwaragiria etikia kanitha-ini wa EGM PCA Muguga gicigo-ini kia ubunge gia Kabete ni moretie thirikari kugomithania anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo niguo kunina ndititimukano na mathina maria makoretwo kuo ruhonge-ini ruru. Even within these 19 months that are left for this administration, can they actually have an urgent consultative meeting with critical role players in the education sector to save the parents the pain of this madness? I mean, kioneki giki kia mung'ethaniro ni kinyitetwo mbaru ni atongoria angi aria ni hamwe na mwandiki mukaru wa kiama kia Jubilee Jeremia Kioni, seneta wa Kisii Richard Onyonka, gatagati ka aingi aria maumagaritie Matiang'i. Tawiuriei umuthi
na maundu maria itakwenda kugweta marathie na mbere thiini wa thi ati mihaka itu yahingurirwo uguo ona kigui kingienda gukira muhaka giuke guku gitogene gia Kenya ni gia hituka tukamenya kana uriagwo ni ngui kana ni T9 kana ni ki. You need a person who can change this country immediately. Na ti mundu wa guthekana andu. Kenya is a crime scene. Wanaiba mashamba ya serikali, wanaiba pesa ya kutengeneza barabara za Kenya, wameenda Masaini, wanaiba shamba ya Wakuria, wanaiba shamba ya Wakikuyu, wanaiba shamba ya Masai, ukienda Trans Nzoia wamechukua shamba za ADC zote. Mahunjio-inĩ kanitha-inĩ ũyũ mũhunjia na moderator wa parish ĩno ya Mũgũga Moses Ndegwa akĩmũrĩka mathĩna marĩa Kenya makoretwo magĩtũngio nĩ thirikari kũrĩa rĩu orĩtie etĩkia gũtuaga matua mao na ũgĩ makĩria hĩndĩ ya ithurano ya kinya. Tulikuwa tunalipa 15,000 kutoka kupeleka university. Unakumbuka? Akienda yengine italipwa na hela. Juzi walitoa hela, wakatoa hiyo mambo, tuko na watoto hata hatujui tutaanza wapi, tutaenda wapi. But in the state of this confusion, there is still God. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgũga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio muno Charles Gĩkunga wa Kariũki. Riboti yo yaku kuma Mũgũga nĩyo yatiria mohoro maya ma Inooro rũcinĩ. Mwĩroreri mohoro mangĩ megũkinyĩra thaa 5 cia rũcinĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Na kĩreke ngĩgeithia andũ a kũrĩa Mũgũga mũnĩ inyuĩ mwagĩtiriha mohoro macio. Geithĩkai mũno mũno andũ a Mũgũga Kabete Kiambu. Nĩwega njikie ritho ndũmĩrĩri cianyu igĩrĩ ithatũ inya nĩgetha thutha ũcio ngĩamũkĩra Mr. Benjamin Wangari tũgĩthiĩ na mbere. Yũriũri wa mĩtumba geithĩka mũno ũrauga atĩ ngoro yaku nĩ ngenu nĩ Inooro TV. Asante sana. Thega wa Mũnunga karibu sana mwaka mwerũ ũrauga nĩ ũratũmicĩte mũno. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Thega wa Mũnunga. He mũndũ ũretwo John kuma kũrĩa Kĩnamba arauga okĩrire tene na egwetereire twage tu hanini ũguo Inooro rũcinĩ mauma tiarĩ gwĩka maandamano makĩenda kũmenya twĩkũ na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũrarĩ rũtha rwa thigũkũ ciumia ithatũ, rĩu nĩ tũcokete ithuothe, gũtirĩ tabarĩra ĩtacokete ya Inooro TV kwambĩrĩria ũmũthĩ. Koguo mũtigeke maandamano magathĩti-inĩ tũgũkorwo tũkĩmamuramura na mũigue na muona ũrĩa maroiga. Mr. Jagon thengio mũno ũranjĩra haiya kumbe Mount Kenya ina kura nyingi onirendwo muno. Gutire mundu utarari weekendi iyo irathira, gutire mundu utanoka Mount Kenya. President William Ruto arare Mount Kenya, Rigathi wa Gachagua arare Mount Kenya, ona Fred Matiang'i othe marahurite kambi goko Mount Kenya. Ini magetha kairetu gaka ka Mount Kenya ni gathakana ni kega karendwo muno. Kairetu ka Mount Kenya kairetu ka Mount Kenya kwendwo muno ni hage mundu ko ina rwimbo arwite oguo kairetu ka Mount Kenya. Jemo wa Britam ni ndagitheka rucine thengio muno. Mundu ngikujira etagwo Mr. Shege Kifage Secondary School aruga good morning na karibuni sana, happy new year. Jimmy Kirohe long time. Ken wa Muthithi titago kukumagwo welcome back ni gwodona wanyandikira ma GPO Eldoret urauga karibuni sana na happy new year. Jeremy Damaris kuma kuria USA thengio muno urajira happy new year boss. Kaida twikire boza aca je tatuo Kamauna ni ngoiganira muruge to Mwangi wa Githĩnji Joshua Mwangi wa Githĩnji kuma kuria Gaturi Kiharo county ya Murang'a thengio muno ona happy new year na thengio murata. Muruge twotanie Kamau Gerard kuma kuria Moro ni atugeithia rucine ni twagithika thengio muno urajira congratulations kuri cukuru iria wathomagira Jenga Karume Secondary na your home school Temuyota DEB ni undu wa gwika wega mathomo kuria Moro na kuria kudogo gwitwo kure. So yukajira Mr. Gashoka na Mr. Mwangi ni jamba cito cia githomo Moro, we are proud of them. Good morning. Na by the way Mr. Gashoka uria watuthomithagia mathabu
kuria Elbagon Secondary School agicoka agithie kuria Joga Karume Secondary School ni araritaire na aria tukimwe tumwandikire message njega riu athie kuritaya na tumucokeria ngatho muno ni mwarimu mwega muno uthomithetie andu ingi muno kuria Moro na akarutaira mwega muno. Congratulations Mr. Gashoka ugithie kuritaya no ngikorwo hangega kandu ga gubangwo mukanjita ini gagioka ukongwira wira mwega Mr. Gashoka arutete wa githomo kuria miena ya Moro na nitukoka nginya na Benjamin Wangari. Wangari ni stakeholder munene muno thini wa kundu kuu waigua gugitwo Moro. Benjamin Wangari, uyu ni happy new year. Happy new year mundu wa Kang'ethe. Good to see you. Good to see you too. And you look nice. Thank you. Yeah, nigaturari onawe atiriri no kurura reke ngwire kuona mwaka uyu uri ni kiama rwe rumetegera kuringirwo kiama ngakihana atia hihi metha gitue kia mugate kuona mwaka uyu uri ni kiama na tha cia Ngai neguo amuna aria marathire ithu tutio itumi Ngai no we ungimenya gitumi riu no nikio ukuigua ni hebata gukenerera na gucokia ngatho. Oh yes, reke ngwenda gikemwe ugeithie mwiroreri amu mutieregaine amu ukagorira njoroge rutha ale wageria muno tondu ndiracemana mundu gwitwo Maina hari ya Kamakis Maina arajira atiriri David Maina arajira atiriri ugeithirie kama muno ningenaga muno riria muguka magathitira mwana nderwo ni ngoka ugo mwiroreri ngugeithie na njira ya mwanya na ngwire happy new year mwaka mweru mwega wina umithio na tha cia nyene na meririria magoro yaku maria mega marokinyanira nie na ni ndoka nigetha tumuramure magathiti tu hamwe na mundu wa Kang'ethe gacokia ngatho muno. Karibu sana gurio kiurio kimwe tu mwaka muthiru ni undu uri kurathomire ni undu uri kuronire wa bururi wa kiwira wa kimuturire wa mwaka wa 2025 mwaka wa 2025 no jiga kure ndu maugire urari na uritu no ni hakwa togu wajuria ni mwaka urari mwega ni tondu ni ndirebundithirie horo wa bururi ndirakindira ciugo cia Jackson Mandago senator wa county ya Uasin Gishu uria bwogire ati uteti ndwikiragwo ngoro-ini wikire mahuri-ini nigetha wona waigua tawarituhirwo ri ukahuhia wega uhoro ucio ukahorera tondu waiga ngoro-ini ni uguturwo na ndwagirwo guturwo ndwakiona mundu gwitwo mwarimu Kahiga uria oiga oria andu atiri niki kiramutanga mwathindika niki gwikia kura nie ngeikia ri mwarimu akiuga ri ndaikiirie William agituika president na ndigwete president yugi kungi Kenya riu andu acio ri matira ta gukwo ni mwarimu wa Kahiga na wakira ni mwarimu na ni mundu uthomurite buku na PhD ni doctor uguo ciugo icio ri nicio ndirakindirire na ndiramenya riu githurano tondu ni kia mwaka uyu ungi uroka ri tigora tauga anga ni kia mwaka ikoneka tetagoka ni kia mwaka mweri we 8 ri ndirauga bururi uyu ri ni witu ithuothe na tutikamenanire oteti niguo ndirerutire ri mwaka uyu ni gutire mundu thuire gi oteti othe ni akenya ni twahanana riu twe mwaka mweru maundu ni meru ni twahanana thengi muno na tukoragwo kiama gitagwo ciama twina nyingi ni turi AGIP one riu tukoragwo AGIP any government in power na kiama kiu ri ni Fares Ishegero kuingiririe first mayor wa Naivasha ni wanyingiririe the only retired politician yes ni wanyingiririe tukiri atatu na tutiriga gwika IGM ni turavangaga gutie IGM handu iyo abiotigane nayo thengio muno ndakena ni gukuona na ni mwaka no ambetie wega ndige complain ndiri umwe waria matetaga acha ndi umwe waria methaga kihonia kia mathina no ti kunegana ni thina jethaga kihonia no ti kunegana niguo uhoro ucio ni mwega niguo tondu andu makiaraniria ri magetha thayo ri ni ta ugikuyu-ini mugikuyu ndari etha uhoro wakwa kuiguithania augaga ndundu ikaraga thi iguithanie niguo thayo twambe twikirie mwiroreri tugicokereria na wakiona twina Benjamin Wangari wa Inoro FM no tukorona ke tukimuramura magatheti reke njire Pauline Mugure wa Kinyumu ari kuria US happy birthday ona korone jerere hanini ni haria tutarari wira ni tongia kwirete muthenya waku wa guciarwo mweri 3 January
happy birthday. Tita goko kumago. Uge waku. Oyo ne uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao nyitanagĩra na Gathoni wa Njĩhia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya rũgano rwa hinya rĩu tarora Tino nĩ acoka rwendo nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ na kĩoneki warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ wewe ũ njĩtagwo Rani ithuĩ goko gũtirĩ mũndũ ona mwawe kũrĩa umĩte mũcamba kũu ti gwitũ mũciĩ na ndangĩgirĩrĩka we nĩ kũ ũrathiĩ ndĩrenda kuona baba apu na time bĩaiga ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Wega thengio nĩ twacokereria mũroreri nĩgetha tũtwarithie na mbere wĩra ũyũ tũmũramũre magathĩti. Thengio mũndũ gwĩtwo Esther Smart Marmanet ũranjĩra Ngeithie Wangari na ũrauga inyuĩ andũ warubaga mũrĩ andũ mekĩo. Esther Smart kuma kũrĩa Marmanet thengio mũno ũndũ mũna mũndũ gwĩtwo Charles Migwi arĩ kũrĩa USA. Wangari nĩ ũyũ Gwana rĩ wega tũmũramũre gatheti. Oh yes. Na tũkwanji na Daily Nation ĩrĩa gĩtwe kĩayo kĩroiga atĩa why we won't be joining grade 10. Ici nĩ ciana iria iraingĩra grade ya 10 ũmũthĩ gĩthomo bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kĩrathi gĩkĩro kĩngĩ nĩguo ni tondũ tũtirĩ twakorwo na grade 10 acha nĩ rita rĩa mbere niĩ kuma rĩa national nĩ jikarangĩte rĩ ũyũ ndũrĩ wonekana rĩu aya nĩ arĩa marekire kĩgeranio kĩretagwo KJSEA marahĩtũka wega mũno no rĩu ngathĩti ĩkoiga atĩrĩrĩ hena ũma wĩna ruo na ũma ũyũ wĩna ruo nĩ atĩ ciana ici kũrĩa ciumĩte mĩciĩ kwao matihotete aciari nĩ maraigua maikarĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ bithi na indo iria ingĩ mwana agũragĩrwo agĩthiĩ thukuru na ti ciana 2 kana 100 nĩ makiri ma ciana thĩinĩ wa bũrũri mũgima no ngathĩti nĩ ahota gũtuĩra ciana cigana ona ndĩna mwana ũretwo Electa Awino etĩtwo thukuru ũretwo Sinyolo Girls High School nake Felix Kimani Kamauri etĩtwo Murang'a High School na kũu ndangĩthiĩ aya etwo ta mwana wakwa okay. Kimani Kamau Frida Kabibi etĩtwo Matuga Girls High School nake Stephen Kahuri etĩtwo Gaicajirũ High School na ndarona agĩthiĩ Stephanie Wanjeri etĩtwo thukuru ũgwĩtwo Gadu Girls High School nake Charlene Akinyi etĩtwo Kaimosi Girls High School Quinton Mwangi agetwo Ngovio Boys High School Praise Mawia etĩtwo Alliance Girls High School
Patrick Muiruri ni mweterere Murang'a High School. Riria nake Pamela Adhiambo aetetwo Lela Secondary School. No ungithie page 2 aciari a ciana icio imwe twagweta hau ri marauga atiriri ni ndi mukenu mwana ni arahitokire no kaidire kindu tariu hena muciari umwe ucio wa mwana ucio retirwo Govio mwana ucio hari .72 aragire .64 nona hau ni agutha wega biu muciari wake akoiga atiriri nie makae nie ndie hotai tondu ni ndutaga wira wa kibarua ndirendwo ciringi 62,000 na 534 nigetha Mwangi wakwa athie cukuru mwongera thomagira Kibebe Junior Secondary School kuria Kirinyaga muciari arauga ndari no hoti ndari na besha icio na niho ukoragwo hakiuga hakirwa atiriri besha ici ikoragwo igitwo cia basariri cia waregire gwatukanio ne ano mathukuru ciana ithome hatari guthinika niweka wega kigweta basari tondu PS wa githomoretwo Julius Bitok arauga hena mutaratara urathie na mbere kuhitukira elimu scholarship na utagetete ciana 10,000 koguo ri akauga atiriri ciana no iguthoma rukira megwika wiki no yothe ni mekuya ithabu ria ni ciana ire kuitana hota guthie cukuru na niki nigetha magirwo mathomithio tondu gatiba gaitu Kamauri kauga atiriri githomo kia muthingire kuma riu grade 1 nginya grade ya kuriki grade 12 grade 12 githomo kiu ni kia muthingi na nikiheanirwo o muhaka ni gatiba kabu no nginya mwana wothe athome githomo kiriku kiu tariu mwana ogwitwo Stefan Wanjerire arageire .69 kuma hari .72 na rathomagira Mutheria Primary School kuria Murang'a aretwo ni tuona kuria Gadu Girls High School muciari wake arauga ni icio bia iretio ndingeciona aredwo 55,000 ni pesa nyingi we na kuri na morito maragiria muciari one mbeca tariu mwana we haho gwitwo Bobby Lashley Otieno aragire na 61 points na ne kuma hari 72 arathomagira kundu gwitwo Gedia Junior Secondary School muoroto wake kana kioneki kia mwana uyu uri enda gwatuika neurosurgeon nyina ri endagia iratu no ni ageire mutino wa barabara na kihana ta agia na wonje no ica ikuwe ni ahotete gucokereria wendia wa iratu kwitukira hawking no na ndo amururaga iratu no aroiga atiriri ona angiciendia atia 47 ndagiona na niguo ta bururi twagirwo gukorwo tugicakaya ni tondu uguo ithuĩ tuhana haha Kamauri ni twari ciana na ni twathomire tungiagire kurorwo wega ri tutingeikaire haha rucio rwa bururi uyu ri niwe moko-ini ma ciana ici ta imagine ura mwana uyu araigua ni athomire haria ni ahitukire biu tondu kugutha ma point ma maragutha ni kuhituka no fiu ni arona mamu oka na baba ndari no hoti wa kumuthomithia mwana ucio urenda kuja araigua atia ngoro-ini yake araigua atia meciria-ini make ni arathinika thirikari ni eke mituke yoe ciana ici gutigirirwo atiriri mwana wothe ri ni awathie na mbere na githomo. Thank you. Tuthie karatathi namba 4 tondu umuthi ciana milioni 1 na 100,000 nicio iraingira senior school. Oh yes. Ti wacio amwe twakiuga hau. Nio twagweta. No turero ha kuna thina. Umwe. Na thina wagete kuoneka niki. Thina umwe ni unyihu wa arutani a grade 10. Kai maundu maya matonetwo gatene na ti hindi twagiukira ati twakoranita kurota tukurotaga ati kwina grade 10 haya tariu ri mathie guthoma ithomo iria twariri STEM niyo science, technology, engineering and mathematics macoke hena igiretwo social sciences niguo na arts and sports kwaroro ni kuraga arimu technical subjects TSE ina thina ucio na ona kuri na riri unyihu wa mavuku one kwena thina wa laboratory tutire nacio thirikari ni ugete ni gwa karabu 1,600 niguo dio ni cigana ndeku nigetha cia guthomithia mathomo maya practical yes itiguo
haya tane turore thina ucio ngi naguo ratuika ni wariri kuri ciana cirekerirwo woyani wa ciana guthie thiini wa senior school ri wina mathina maingi umwe wa muri kuri ciana iraneirwo pathway ria itario mwana gakorwo atwarwo kuria atarendaga kana kuria atacagurite ona no ukorwo hirendaga sports and science arawatwarwo STEM undu ucio ngi ni mwana gutwarwo kuraihu muno na kwao iaga tari ugakora mwana ni etworere na ndire na thina nakuo Gaburatura oimete Kiambu ukaigwa mwana arutwe Rubago ni atwarwo Ramu na hindi yo ri ono kuri no rugiro umira atiriri atwarwo day school riu ri mwana uyu ni guthii gucaririo nyikanyumba gukombora nerugire mwana arutwo tuge arutwo Kinangofu atwarwo Karoreni day school agaikare atia ko maundu ma ni kuoneka matonekete ni gucirio guteciritio wega nigetha iconoko ta ici gutuka titigwe themu undu ucio ngene kuria ciana cirathomagira marero atiriri ndukunengerwo moimirira ni kiriu hihi wina ka balance na mutugo ucio twakiugire kuringana na thirikari nginya ire irigite gukorwo ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri neno ri ni njiguite igakorwo ndahota kuririkana ri ni gukoretwo gukirwo atiriri ndukanyite maumirira kana certificate ya mwana ni undu wa balance na balance no waigua haha ngatheti regwa ni illegal levies ti beca hitukio ni mundu acha ni mwarimu agetumirira kiundu gia kuga mwana no nginya arehe beca fulani nigetha nengerwo maumirira na rimwe ni hingicika ngarigwa atiriri murutani uyu munene ri na bodi yake ri maya gukorwo ona otia ciari hihi hehe andu hanikaga uguo aige ni aciari ni hinya muno murutani munene na bodi korwo ringi andu taigana uguo hihi ta mugwanja andu ta mugwanja tuge thukuru irugamagirwo ni andu ta 10 andu 10 atingaga wi mwana niria maratio matua ri ni nyenda gwiciria atiriri ni marona ciana ciao tondu na wahota gukorwo wikaigwa atiri ndanaigua mwarimu akiuma thukuru ria inyu muthomithagia tondu mwana wake athomagira thukuru indi agathii mucemanio wa ciana no riri we nawe muciari wa thukuru ng'ania ri gwetanwo ni uthiaga tondu matua mamwe matuagwo hindi o gwetanwo na wathie ni waragia tondu aingiri na waciari ri matiaragia mauga he wakeigua aria mena indo bathe ngorie ri tha ici ni andu a miaka taigana uguo mena ciana cia thukuru mundu wothe wina miaka ni andu ta miaka igana uguo mundu wina miaka 35 ri ena mwana wi thukuru etiguo koguo ri ni andu aria turathomithia ri ni kuma 35 nginya 50 etiguo aingi ni athomu etiguo aigene athomu aciari aigene athomu athata fa nginya 50 ni athomu koguo ri matihana ta maitu aria moigaga atiriri thiei mugathome kia marua na ndikandu manyitaga kwa githomo kia marua niki aya tume hau no ne tokera mathina maria ne kugomera githomo no thirikari regwa ni rekereirie ciringi bilioni cigana bilioni 44 na milioni 200 cia capitation thukuru cio the public basic education institutions beca cia account thirikari ikiuga arimu ni matwandikire beca icio cia account no twende kuikira wiro horo cio Benjamin Wangari tuthie karatathi namba 5 niko tuguthie no amenya mundu agetha wira ni ahenekaga muno tondu mundu ni akoragwo riria mundu athie thukuru ta ciene citwaragwo ithie thukuru ri mundu athomaga akagia na kothi akarongoreria kucaria wira riu kwina andu mekuria Kerisho angi me Bomet Githii Narok na Nyamira makoretwo makihenia mwarimu ati ni kwandikwo wira ni TSC imagine hundreds of job seekers mundu retha wira agakono ciringi 400 nginya ciringi 700 ni katero imwirite ni kumuhe irua ria TSC ucio tondu ndari wira ri tiguthuko ucio aruta mbeca icio endia kamugunda he kindu anyita endia haya mikore yo iyete ciringi milioni 46 kuma kuri arimu andu maturinete o arimu
ate nä mekomaheithia marũa makwandĩkwo wĩra kuma gwa TSC. Mĩkora ĩyo rĩu nĩ ĩrathuthurio nĩ DCI. Na DCI itũ ya bũrũri wa Kenya nĩ moe gũthuthuria, nĩ ngoragwo ngĩmehokanie. Ona niĩ kũratuĩka mbeca icio imwe ciĩkĩragwo akaunti cia bengi, ingĩ igoka na njĩra ya thimũ, rĩu nĩ irakinya kinyĩrwo guo, na andũ maigana ũna rĩ nĩ mekũnyitwo ni ana nĩ anyite na manyitwo Kamau rĩ, aya nĩo mabataraga iherithia inenanene kĩwatho. He maũndũ merĩ ndona haha na ndirĩ na ũru njokere o rĩngĩ. No he kamũtugo keho gacokete gwĩkĩka na haha Bomet, Kericho na Gĩthii, karaini kau kaũndũ gotunyani amu ona mwena ũcio rĩ tokwo ciana ciatwaragwo na gũkũ Rũraya. Ciatwaragwo rĩrĩ cia kuma Eldoret wa Singishu. Nona bara ĩno ĩrakirwo ĩno ya Suswa igithe twĩthia nginya Bomet, Narok Bomet gathi nginya Gĩthii. He kaũndũ na hau kautunyani gekĩkaga. DCI rĩ nĩ makega temporary tent mwena ũcio kwĩna wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ ndeyũria rĩ, ũkĩneana 400,000 rĩ kana 700,000 wonerwo wĩra rĩ tikaba ũkĩige biacara kana waria ciugo njega no ngwĩre kĩrĩa gĩatũmire ũhoro ũyũ woneke thĩinĩ wa thukuru citũ rĩ tiga mũtaratara ũyũ mũtaratara tũthomete niĩ nawe rĩ mũtaratara ũcio nduoĩ gũthondeka wĩra. Mũtaratara ũcio woĩ mwana kũhĩtũka andĩkwo twathomire tũkandĩkwo. Ona rwĩmbo rwahũragwo kũrĩa nyũmba nene ya ũmemerekia rĩ roigaga atĩrĩrĩ, someni vijana mtapata kazi nzuri sana. Rĩu rĩ nĩkĩo ũrona arendia ndirĩ wa mbura andai waceri makiuga ndirĩ wa mbura ĩmwe. Rĩu rĩ aya rĩ mũndũ mbeca cia wĩna cio rĩ ta rĩu thirikari ya William ĩrahena 25 kwanjia biacara na no cianjie ũrabatara kĩoneki kĩnanane. Mbeca ici nĩ nyingĩ mũno cingĩanjia wĩra no nĩ tondũ kwaroragwo kigeranio ni wahituka akon ni wahituka ri ni ukuona wira nikio waiguaga tamaking. Haya thesha nginya karatathi namba 6 tuguthie kuo tondu tikuraya ni kwa kiama gigwitwo ODM ni kuga Orange Democratic Movement uthigithanire gacira gakunderire matukuranire ne mugu ndwe mugumono wangoire ithare rirathindika muno rigikeiga aya areta ithare wena wango tondu mugumo uri kugwa hacokaga ithare ricokaga hau riu ri ithare ni rirathinika rithinikire muno gwetha njira tondu kwina ikundi citiganite he gikundi kirauga kiranyita mbaru broad based thirikari ino nyandanduku ya Ruto kwina nge marogethio tutikwenda kuigua thirikari iyo ta mundu gwitwo Juneti onete kari niwe worotetwo akirwo atiriri gacira gake ri ni karathingithana gokirirwo muno ona wona twathie ngatheti ino nge The Standard ri ni ukuigua kundu arahurirwo ruhi uyu ni mucamure ruhi State House hot slap na nwe twana igua hene ihoro na nyumba iyo uyu ari kuhiukio rwega rwa kimanyoko niguo rwetagwo niguo ni haya riu ri umuthi mena mucamanio wa andu maretwo the Central Management Committee ni committee ya nene muno thiini wa kiama ina uigiririkia wa matua ma bata maracemania kuria Mombatha gicuwaini to decide gutua matua mabata muno maria will either calm the simmering tensions or intensify them ahead of the 2027 elections. Niguo ni tondu munene wa kiama giki uri urathana ihinda-ini ritagwo etaga youth leader etagwo Dr. Oburu Oginga ndona ke haceke kauthi ona ni aroiga kuri andu marathangania kana nie ndi muthure ni magoka twetana mucemanio tuonane kwa ndebe nganja ithire arume ni kuonana nganja igathira atindikitwo muno nake tondu kwina atongoria ethi kuria kwa ODM acio matarenda kuigua horo wa nyandanduku umweri ti secretary general wa kiama giki etagwo senator Edwin Sifuna ono yo mubugo wa Embakasi Babu Owino ri arakiuga ni hinda ri andu ethi gutongoria kiama kiu niguo ni ate mugumo uri kugwa hacokaga ithare riu riri ni ithare rithinikire
Karetare na meri. Ndwere unikiria ungiheo wiyathi utamenyerete ri ni ugugutanga riu thingithie no ri iyo ne guikaranga tondu mutugo witu wa guku ciama citu ri cihandagwo muthingi-ini wa mutongoria mundu. Reke tweterere uria megucira umuthi turugame page 7 tondu kwina mbara itari njega inaku ya Senator Kihika Governor Kihika na Senator Karanja na nikoretwo ku kwa ihinda Nakuru Girls ni mararua atia Nakuru Girls matagoretwo ni Governor Susan Kihika na Senator Tabitha Karanja megutwarana igoti-ini nikiriu tondu kuratuika Senator Tabitha Karanja miario raririe ya gucambia Governor Kihika uhoro wigi uhuthiri wa mbeca cia county ya Nakuru araririe miario injurious ikuguraria gumo njega ya Governor Kihika ni araririe miario in a distortion of the truth kuhingicithania uma riu andu megwitwo mawakiri ma Governor Kihika mewira tondu kuratuika miario ria Senator Karanja araririe went beyond political critique and crossed into defamation. Niguo ni ati ona ni aragararire maundu megie gatiba Orio ni ngatheti ndari undu ari aramira Senator Karanja no ne akoretwo akirumia thirikari na kumiruta mahitia kurereka atia kuria ere arona ni kwikite mahitia. Governor ni areganite no horo cio January 8 ni arutire statement na akiuga indo cia county ya Nakuru ihuthuritwo uria kwagireire Nakuru gutire na ndururu ere ya iwo hende ya Governor Kihika gutire niguo aroiga bia cia Nakuru ihuthikaga wega no uria kwagireire no uria muingi wa Nakuru urenda na riu wiro uyu wothe ri wena aikari county eni riu ri iyo ni bara ya Nakuru county number 32 thiini wa gatiba Governor Susan Kihika versus Senator Tabitha Karanja anaingia pale sasa kwenye red corner anasimama pale Senator Karanja amekuja ngumi zake blue corner Governor Kihika naye machachari anaingia anajichachachacha anaweka mawani chini na hii itatandekanwa haya ndio huyo anarusha ya kwanza ni muringe mundu Newekete magegania Negwani Todie page 10 Page 10 Todo nie ndiramutiganiria Nie ndige mureki andu akwa Ni miario iraririo kuria Mount Kenya I will not abandon you President assures Mount Kenya residents President William Ruto ira athoma kanitha retwo Kareki ACK uthaya Nyeri ararire agikuyu atiriri githe tinyo mwathurire inyue mukihe kura 87% umuthenya umuthi nie ndi president ni undu wa kunyitwo baru na inyue kai ingikoro ndi mukigwa atia ndi murekererie kai ingikoro ndi mukigwa atia njage kuhingia maria twacirite na inyue karekei ndi mwire uhoro wa ma tatwire ati nie ri ndikamutiganiria ndugo itu na inyuere guthoma na githungu utaure ri ndugo ya President William Ruto na andu a Mount Kenya ri is built on a firm foundation anchored in a shared transformation agenda ati ndugo itu na ikaria Mount Kenya igereirwo ni muthingi muromu utangenyenyeka irongoreirie kurehe ugaruruku uguteithia muturire ino ndugu ti ithare ati nire guthinika ino ti ithare ino ti ndugu ya guthinika uyu ni ta mugumoguo wene President William Ruto agathi na mbere na kuga atiriri nego ikaranga haha agathi na mbere na kuga atongoria a mung'ethaniro ri tiga gutinda makiuga Ruto must go na gutinda makiuga Kasongo must go na gutinda makiuga Wanutamu gutiro ndunge maramwirira
arera andu tanjira-ini kaundu kariko mamwirite makamwikira nyonia ibarabara marauga magaka thibitari marauga magaka githomo gia ciana marauga magathondeka ni kuri therefore they lack a clear agenda. Ona koiga atiriri ati rekei ndimwire tugithie githurano gia 2027 atongoria magatuirwo kuringana na maundu maria meki nawe mwenyewe arauga agoka na programu iria mwikeire iria mwarikaneire mumurekana ni ahingite kana ndahingiti araugire atiriri Wangari utaure Kenya is full of propaganda. Ati bururi wa Kenya we maundu maingi muno maragio matari na muthingi. Some leaders are not explaining how they will create jobs for the youth. Atongoria amwe matirahota gutariria uria megutura mawira ni undu wa andu ethi. They only talk about mobilizing them to vote. Maragia ohoro uria mangi macokanire nigetha maikie kura. If you want to be elected, ungienda guthurwo ni tato hunjirie reke ngwire. Tell people what you plan to do for them. Iramu andu ni atia urabanga kumekira. Ni araugire Nyeri ni gugikwa maundu maya. Ni araugire Nyeri hena kilomita 600 cigwakwa cia barabara ya Mau. Hena bilioni 2 cia roti 3 ya barabara ya Mau iria kuhutia Othaya, Kieni and Teto. Nonyita wega aracoka rauga hena bilioni 21 cigwitirirwo Nyeri gwaka affordable housing, gwaka thoko 15 cia kiriu na gwaka kwa guikara arutwo nyumba 7,000. No atoimete Nyeri Rigathi wa Gachagua arari nake hakwa haha. Mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua arari kanitha kuria Gatundu South. Neguo no na Gatundu South kwa muthuri murata ngumenya gwitwo Mugo wa Rakeri. Riu president arari kundu kou former Rigathi wa Gachagua na tamenya kanya nake cirenda guthukia igongona. Riu hau niho riu ningi hakoragwo hena gathina tia gasi iraikio na mururumo ucio ni wega gukuithia thirikari tondu maabitha borithi ri makoragwo magitungatira muingi rungu rwa thirikari. Rigathi wa Gachagua araugire matikugura guoya na matikwenderio guoya ni mundu urathira riu nginya arabuata andu kanitha ndengenderia Rigathi guoya acha egutigirira ni amutindika we Gachagua niguo araugire egutindika mundu uyu amutindike nginya amutindike tondu riri gutingigituika ati riria we athie handuri ni gukoragwo na maabitha aguikia tia gasi. By the way kaingi wathi handuri urona haumira kiundu nurogita uri ungi haha ri hena utingiaru na ni araugire Uhuru wa Kenyatta atige kuingirirwo Gachagua ni araugire we mutige kuingira wa Kenyatta inyue rona keithe wangena ni amakirie hindi no meregete guthie mathiko ma Jirongo augire mundu ndakamuikia kiara ati torwanga ni ahurukite wira onake na kogara ni ukaigua ritho onake no yake ati ndu ikuheka ngathire kanua ka mundu kuria bunge itekwenda kugweta muthuri murata wakwa akiuria gegwikaga atia magego-ini na magego ni gutanuka ne thae mwecia rucine tukinyia ngatheti ya Daily Nation hau tugicokereria mwiroreri tukorona ngatheti ya The Standard area headline iroiga Junet Rough Ride ari gucamurwo ruhi uyu hot slap gacira gake ni kagia na ithigithigi mugumo uri kugwa hacokaga ithare ri hakate riu ni riremirwo ni riagire njira. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com or simply send your shopping list on 07 10 487 487 and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora
Ndĩragũra na thimũ ya Pura. Nĩgũka gũkwĩra no mbere ndayarĩ thogora broti cia Fahari Homes kũrĩa Juja family hihi no athire kuoya taito tondũ nĩkwendekanaga handũ. Eni na nĩguo yaumire na ihenya tondũ ona twarĩkia kũrĩha rĩ ndĩaninire ona wiki cigana ona. Fikaro nĩkũrĩte gũkũra Fahari Homes mena broti Juja farm offer ya 499,000 gũkũ bara nĩ njega mũthiĩre kũhũtha kwĩna maĩ thitima na macukuru hũra thimũ 0704 000 oka oficinĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakonyo. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness huwezi sikia uchafu, huwezi sikia ene harufu. Kila kitu inakuwa iko sawa kwa usafi. Ni kweli. Huwezi sikia anything. Ukiweka ng'ombe itakupea maziwa, ukiweka hii itakupea mayai. Sijiambie wewe hauna kazi. Saa hii hakuna kazi hii Kenya. Hakuna kazi, lakini ukiingia kwa ukulima utapata kitu yako. Tahura bisha wenyiteire broti gicũa-inĩ ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Lord, surround me with your angels and cover my home with your divine protection. Let no curse, no fear, and no deception enter my dwelling. Guard my mind with truth, my heart with peace, and my steps with victory. Lord, I ask you to cleanse me from all sin and break every generational curse, spoken word, and hidden assignment that tries to linger over me and my family. Lord, I trust in you. Dial *811 *404# to get My Protector as your skiza tune. Asante, thegio muno makiria nĩ twacokereria mwĩroreri karibu sana turekereria kwa muramura gatheti thĩinĩ wa studio tuna Benjamin Patrick Kamau Wangari wa Kĩburi. Heo kindu. Heo kindu. Thank you. Mamenya mothe. Edi. HSC. Exactly. Oh yes. Oh yeah. Tumuramure gatheti. Wagota HSC. Neuganagia. Ndakena muno oi. Tondu nitukugeithia muthuri ogwitwo riri. Gathesha. Gathesha koragwo kuri office of the president. Ageitheka muno bwana Gathesha. Munini wa munene wa aruti wira wa muingi. Ageitheka muno rucini. Ni umenyanite na andu anene. Ni umenyanite ona mundu gwitwo State House. Exactly. Ni kwani tutanagirira. Maita maingiri andu aria mena maundu manene matithia makianagirira. Ni andu mameraga. Ona ndingihota kwita HSC. No witirwo no jitirwo na mundu gwitwo Kihara geithike muno. Asante Kennedy Kihara. Riu ri Junet Mohammed ni mubunge wa Korea Suba. Migori County. Suba kana Suna East. Riu ri uyu ni umwe wale mahutitio muno gatheti kiuga ni gikuo kia Raila Odinga.
tondu riu ndeto ciake ni cianjia riri kumira guthobothwo na kuratwika thiini wa uteti wake ri ambiririe na gukorwo meya kuria Migori tondu ni gwabataranagia mundu muthomathomu akiheo kuheo gete kiu na kuma hindi akoretwe wa kuheo ndari acida nominations rugano ndirwana heano ati certificate ya Nairobi ngari-ini riu ri baba eherari ahuruki uhoro ri uyu riu ni hindi ndeto ciake cia maundu moru aneka ni hindi iragwitwo ni ithare ni riongoire riri baba riri mathi mathondeka thirikari nyandanduku ri ta imagine athi akiraga andu a ruriri rwa Njaruo ati niwe kingi haya wow niwe kingi pini ati wathio State House ri niendaga kumenya uguthiete State House gwika atia ni oririe mubunge ni macemanirie na mubunge ugwitwo Karori Omondi ni wa Suba South Karori Omondi athiete State House maragia na munene wa rutira wa mwingi wetagwo Felix Koskei uyu akimakorerera makiaria akirigwo na ni ndehaga nduguku ri iri ni kingi ri weri ukire atia guko na ndirona mukiari na head of civil service ati wajuri atia we tondu we ni we magishokorena tuka oya ruena ruoru ni ruero anukaga atia aki yukio ruhe na ndwerire andu tumia yagikira ungiguthwo taru ri mundu ndacokagia no ibara ni thogothagwo no ungiguthwo taru ri uragia yotho ndaguthwo ru na ndikwaritie ingikiaria riu ri ni erire president no yo ni angutha the president ignored him atia president akiignore na muri one angutha no akaigno tondu ningi ndangitonya tubara twene no murata woyo muno ugwitwo Samatadi mubugare gucoga ri ria aroririo kiuria ni mwandikire arugire wewe no ungigutha uri ungiruhi gatagate ka Junet Mohammed na Karori Omondi yukeni kai nake amamenya atia ni are kabija kangi we riu kuratuka mundu uyu ni tuthi page 4 ati ona thukuru ria athomeire ni agwire kigerio ni athomeire renana ni athogothirwo na ageire grade ya D atia ni gatheti ageire D renana na renana ni ri ekoragwo na arutwo ogi one na riu goko ni kwagira D we riu ODM ri na ikundi igere gikundi kia mbere kiretwo opponents of the UDA corporation aria mararega na thiriti gatagati ka ODM na kiama kia UDA matogoretio ni Secretary General Edwin Sifuna na mubunge ucio wa hura na ruhi Omondi Karori kana Karori Omondi gikundi kiu kingi nakio ni kirahura ruhi gikagwa thio twina thirikari kira kiratongorio ni party leader Oburu Odinga na governor wa Homa Bay Gladys Wanga ona Karori ni eregete kuga atiriri angikarugama githurano kiu kingi ndakahuthira kiama kia ODM riu ri ati mundu uyu gwitwo Junet Mohammed ri ni undu wa ukorwo arari akui muno na baba ri aranite taga kingi kingpin ati ugithie State House you must pass through his office yukeni ati akoretwo kinyarira andu a ruriri rwa Njaruo muno hau he baba ni egukirwo ni nurwona nguga atia kindu giturite kihumbiritwo no ruhuo rugoka rukeheria rumukona wega ni kikiu iburi ri ria na kiambatio ni ruhuo gakorwo no watigwo winjaga one ruhuo watigitwo guo atigitwo anikitwo kwanikwo no niki kiratumite baba amwende yo tondu baba ni arendete Junet muno marari ndugwa muona hindi ya thirikari ya Geithiri igatagati ka Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila ri niwe wari haria steps cia Harambee House arendeirwo maundu matatu na maundu maya ni ngoragwo namo Junet is a strategist ni muvagi mutaratara Junet is a thinker ni eciragia
A Junet is a bold executor of plans. Na gwatuika ni hamomoro handu. Nikogutha aguthaga. Oria kwario gwatuika niguo tugwika ekaga ogu igana kwa igana iniguo nikio arendetwo ni baba na ni ndona ciugo icio ri ni ciugo cinjega ona ni mundu tocio ni ngumwenda mundu strategist mundu ureciria mugeciria kimwe thinker mundu mureciria meciria mega na mundu bold na mundu wa kwirutira na gutigirira maundu macio ni makinyanira ni mo maundu bari arendeirwo ni baba mau mangiru ni aya maretherera riu itakiwire kana ithare ni riguthagea kuringana na uria guthiite ODM ri kiama giki ri gigikehanda ri twatigia mwaka umwe na kindu na kinuthu ri Junet ni eguthingitha tondu atuikete ri kuringana na miario ikoretwo kiario gwendete kuhuthira kigono kihuthere maigoya no maigoya mekaga atia atukite maigoya atukite mo maundu mothe ri riu ona kaundu tutoreka ni kama niwe ndwakigwa mbeca cia agents ate ni arire mbeca iria ciarire he agent ate tiga niwe warire ri ODM ngire Azimio ngire na muheani wa ndeto icio ri ni secretary general arauga mbeca ciumite kuri ithe Wangena we ni arĩtie ũhoro wa mbeca Wangena ndaragia maundu ta macio ni aba kurigwo ni ateo atiri no ni araugire mundu ndekumuikia ndegũikio kara riu ri kuragituika uyu Junet Mohamed ni aretigiritwo muno ni ambunge a rũrĩrĩ rwa Jaluo ni tondu wagu arakoragwo hakuhe na baba angira gwetire kaundu gaku kwe baba ni gya guthie auge no uyu ri ti mwega niguo noguo wahurwo na ninge ugo uyu mundu ni abacirirwo influence yake riu gutire ni athi ithirago rimwe onake we mwana tarakihota gwiteithia ri kwa hinda riri mutindeka muno we page 6 na ici nĩ ndeto njo cigũkenia engineer Maina muno ekuria thika engineer Maina nĩ ũrĩa nyũmba irakwa ikagwa bururi wa witu na muno guku Nairobi na kuratuikire makiri maingi ma nyumba ni manyumba mangigwa na nyumba icio kaige ciragwa ni tondu wa riri gatheti ni areti na ataramu gwakwo uhuru gwakwo na material itari nginyaniru nona nyumba giakwo aya diroi nyumba giakwo maundu maingi hari rakwo muno tondu no nginya uthi nginya kwa NEMA na uthi kwa NCA na uyu ragwa kirorore kana mundu registered na NCA ya aya na nyumba wona ya wa approverwo ni yajagia na gucorwo yathi ikiro icio ciothe itanaje nginya gwakwo itwarwo ni gwa county ehetukio he kiria gitumaga gwikwo guo umwe wamo ri na ndikire mutaramu muno ri umwe wamo ni itura riu ri nyumba oraka ni yaki nitukiwe ni ya makorova maingi siweji ni go support one umwe wamo nyumba oraka riu ri ugacoka warikia kuhitukirio ri haria yathi gwakwo ri uria yacorwo ri niguo habatie ibatie gwakwo riu andu amwe mekaga atiriri Wangari agacenjia akaheo nyumba gorofa 5 akamenya gwikira 8 niguo akirio tubecha tunyinguhena na Kenya ni marire no kuma thiri muthingi ndwari wa gorofa 8 ona no wa expect no wa kiriote no wa thurimirwo riu turakirwo haha atiriri gakioha ni koko uria guthiaga ni mahitia macio mothe ma nyumba kugwa maracokererio mundu retwo structural engineer na ndenda mundu mwe engineer na ni ajakire structural engineer neguka nona nginya teri wa haria nyumba irakwo ni uroragwo one ni uthimagwo tutirigereirwo muno no ndugutuona ni uthimagwo munyamu he guikara atia tariu teri wana guku na guku kuria mwana uri ungi guku kuonagererio ri no nduhana wa nduhana wa mwana kai mundu mugeta ni mehere oro ri
Goko gethiaga. One. Ti undu umwe. Ucio oneka ta wina cotton. Gweteri momo, gweteri muhuthu. Riu ne twakirwo haha atiriri ugiaka tigira ni warumirira njira ciothe iria ibatie kurumirirwo cia miako. No menye nyumba teno irigite kugwa ri ino ndirona haha ngui na ngui cia ni muoyo iracaria ri nyumba teyo mwene ahuthirite mbeca nyingi na no ni uhuthu mwene ndoyo uria nyumba yakagwo ogwa cariti andu abata mamwakire aria maqualified no gerwa atiriri ene rimwe ni maingagirira fundi kana engineer etio kiri aretio kia miako akauga hacha to nginya tuhuthire cuma iyo no nona niyo iritwe huthike kwi ene makararagia na riu ri mwene agirwo gukarario akirwo atiriri we ukabake tondu riu ri nie waningiriria ri uria kwandika gwakwa unjire uria urenda nyandike ri nyone editor wakwa ndangihitukia ri ningukwira ino ndingithie no ucaririe mundu ungi we riu nake mwakiri tocio weta structural engineer ahero agonyoreri agonyorari niyo end product ne thina toyo agitikira niki kana mushara ngwicia ni mushara ni kurora bia tondu riu wake ngathia ri wa ngari witu ri ugibutwo ri ugakiria kiru ucio mwene akoiga thimiti mutikuhuthira oguo hurubaro ithathatu muhuko omwe na cagire hurubaro ithatu muhuko omwe he wa yajigwa ngaitagwo die chuma nga wa 80 anga wa 12 anga ke no igua ni gucigwa icio no igua haria rugano ruthia rokarotiri weka wega ni weweika nyumba teyo ri engineer aga gwika no yage kugwa hindi yo we araheo mbeca icio no mwana wake akorwo arikia thukuru oneka nyumba hau ekagwa mwana eha hau riu no togofuata ni structural engineer kana ni radio owner ni developer munoria wagire gukuithio murigo uyu ni structural engineer ma engineer aria marutite wira niyo magire gukuithio. Thank you. Page 9 niturikie akire guo nigetha Bishop David Thagana aigire tucire ni muthuri murata wakwa njugire twanjie na Bishop mwaka mweru niguo ni nundu wa kirathimo kana tiguo nundu wa maguta siasa ni iguka baadaye but twambe twanjie na kanitha wa Nyonjoro PCA ri goko ni kwa nyuna ikuru Nyonjoro ni hare haka na neti haka mawara neti one mari ko gweka teira goko na twana thoma ni tuthomete goko ta inoro ndigaririkana tamenya ma ni ndiendete maundu ta maya na demo PCA kuhinganiriria gutikoingirwo athuri makajia kuganiriria no mundu uria wina mahiti ha kuringana gatheti ni mutungatiri Reverend Dickson Dirago arathire ararehe andu angiru matongorie kanitha atia gutari githurano he thurano cieketwo tene na aria macindire ri tio mutungatiri arekirire matongorie ni gatheti eroiga tondu ndirari kuo riu kurekerirwo andu angi matongorie kanitha irarega acio mutungatiri ndureke kanitha itongorio ni aria mathurirwo niguo ni amona mutungatiri tigutumwa tumwa kanitha gatungate nigetha riu na wacio aturi aku nao makage nato no tongoria na ndeto ta ici ni cia gucambia kanitha ihitirago cithia Kristo ndeto cia kuhingaga gate muthenya wa kiumia kuhinga mirango andu makaga guthoma social media kayura ndeto ta ici cia kanitha wa PCA geke ni giconoko kwi kanitha giki kiori nigiaciono mwega urona hanini andu makirwirira utongoria wa kanitha tetwarie ma niguo ni ti wega acha nawe mutungatiri go take sides ndagirirwo ukorwa ge take sides tondu riu no wakumatungatira no kuratuka heka nyumba karakwo hau we na kayo korona tuthendi yukeni ni gatheti tini kaimbeca nacio ikurehe thina ku thiini wa kanitha Muthoni said hena murumiriri wa kanitha uretwo Muthoni Muthoni said that my sister Elizabeth Muthoni an elder said
a church project that entailed construction of business premises, hall center, and other offices is at the center of the leadership wrangles. Bia ni kagiria andu mone muoyo. Muthoni said the reverend had failed them and he was running the church improperly and in a divisive manner. Kumatongoria na undu wina mugaru na windu urarehe ngayukano. Mutungatiri ni aregete kuigwa elders. Na igwa kanitha PCA tu amatua na mutaratara. Niguo ni gaka ni kanitha ka mutaratara. Na thiini wa kanitha ucio wa PCA dikiri muthomi kuo no muthingi ucio wa elders ri ni ukoragwo wi murumu. Ni matua ni ndundu ya athuri na atumia a kanitha. Riu ndunge makararia. Oyo mutungatiri ni ndugukararia athuri a kanitha. Elders me hinya muingi. Niguo ni yes ni mahetwo niwe ne kanitha thiini wake gatiba ga PCA ri atongoria a kanitha ri mena hinya muingaingi amure ona ndanaigua ni maregaga mutongoria ugwitwo mutungatiri ni undu wa itumi ciao angikorwo ndanaiguana nao na no njuria murata witu moderator mutahi thegu murata ni okago ko njoroga githijini amwitaga muno moderator please igirira uhoro uyu kugie na thayo kanitha wa Nyonjoro nigetha kirikani Biblia thomo tukiharirio tukona muoyo iguru niguo nigetha kanitha mugituhunjiria thayo ri mwanjie na inywe enyewe niguo ni twambe tuone thayo kanitha-ini tuone wendo kanitha-ini niguo please kanitha wa Nyonjoro wa PCA utongoria ni urorwo gia ina wendo maundu ta maya ti mega makiandikwo kila mahali ni magatukoraga guku na tutikega gukimagweta no nginya turiaria taru guthakererwa muno kanitha itu ina haro niguo ni he kuria kurwagwo he kanitha cie bara na tutigutira tukigweta tondu tutikimiguite ica ikuhi kwiragwo mo ga ona gukigocagwo Ngai ndangigocwo wi hau tathoma message cigana ona tondu ni twarikia ngatheti ngari uri uhoro ndakwira ora marakwira atia ni ndero gugeithie muno ni wa Monica kuria Kariobangi South ni ndageithe kanu muno wa fatoshi Shivo Bithwero ri ni rigite kuhuruka wira wa gutungatira thirikari ni wa kuria gwitu Ndimo Farm ni akugeithia muno ndero ha welcome back and renewed energy nake Martin Karugo kuma kwaga wathiri nake ni akugeithia muno na niwero happy new year thank you na muthuri ukoragwo haria ugwitwo Kioire ni wa think beyond Kioi think beyond ni chairman witu andu agucaria ngundu na geithike ni umwe ona ne guka tondu nake indo ni akiri ni tukuhehenja indo ciake Kioi ni twajia mwaka wega riu andu acio think beyond tia ucirio ro haha ona haraihu egio Mr Kioi muriega Benjamin na governor turiega rucini ni kuma kuri Saimo asante na muthuri ugwitwo riri wa kuria ngwiraga kundu gugwitwo Gatundu North makohokoho etagwo ithe wa Njeri kana Peter Mutura ni atugeithia muno na muthuri murata witu ageithike muno cio uikaraga kundu gugwitwo tuthomaga nake kanitha wa Youth Muruku etagwo mundu gwitwo ithe wa Njeri Peter Magu ni ndageithika muno Dr Kamau araneti ni auga na kwao nikuo kurare na mathina no Kamau ni thoma gukweri ti ni wa kanitha uriku ndikwenda kumugira no kanitha ucio uri itura riake ni itura riake Nyonjoro Ranet ni na nikuo twagerie tugithie riri Ranet nikuo twari uthoni wa murage etiguo etio twagerire wa murage ni ho twagerire Nyonjoro ni hau ni kanitha kuona wibara handu hagwite thi wega muno haikaru wega muno ona kondetwo indo ndagura mugunda hau ni aranjiriire ni choriro ndiracaria mena muthuri murata wake wihoi mahire rugano ngikena muno akoragwo America na ni twageithio ni Karanja wa Ndungu ni muthuri wa bata
bata wa Knox ni muthuri wa bata muno agenirie muno na kanda wa mbui gwitwo Damari ni wamenya Damari ngikuda ugalia geithania ni makenagia muno wa kuria US yes ngi muno karaja wa ndungu ngeiri ciaku ne twamukira Bishop Gacawa njiriri ndari na ururo chine ona Mr Michael Githae kutoka Kirinyaga Farisho muthuri ucio ni murata wakwa muno matuko maingi na ni njigua wega riri araria ni ageithike muno tondu nake ndathengaga muthingi-ini uyu ni umwe wa aria mambire muthingi one wa kambuni no ya Royal Media oh yes no ndimuririkanie tene muno ni tukire atene inyi mumire bank ni ndamukora mweka ati mwoka na mituku huku inyi mutiagikora mishara ya automated mutiakora kayo mutujoki yako ati tuiguaga titi muigua thimu aga batiti mukamenya mishara ni yaingira automated mweri 28 kwendigitha ya gutaragira aga gutari akora wakang'ethe nyita ici ithatu wambe one tigiti wa kuinuka banana ireragira rukoile ekaya koigana akire neguo good ugohoro thengi muno na nitugacemania muthenya wa rucio tukimuramura magathiti tondu kandarathi ino ndirerwo ni ya chime igire na ndoima haha ndathi kuria FM tucemane na mwarimu mucwe nigetha ningi twarore ndetotoria ihana kuria umuthenya wa muthi mundu aheanaga woni wake tita haha ndo tutihatire woni kuria ni woni muonere waku wa maundu na wona Bishop Thagana ri umugeithie muno ni muthuri murata wakwa no mwire tutionanite na ni athiaga muno kundu kuingi na ndimwiraga tondionaga ta nguthie nie kundu kuingi ri akaguagai tugathie tugacerai gacoka ni muthuri uri uge muingi muno ni mwendi Ngai na ni hotanite ngerenwa nyingi na to tu riria kwenda kwaria ndeto ciigimaine kanitha no tongoria ri nginya wa bururi ri ni ataukagwo neguo ena maguta macio neguo no na kuria FM ri ni tumwitaga na tukaigua wega mugeithie muno na ndamwendithia mwaka mweru wina umithio thengio ngeithicio ni igukinya o toguo wanjira riu wegithi kuria kwa radio uheane mawoni maku kiumbe no ririkane ri kanua ri ni kendagia ki rurimi Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.